Nĩ hĩndĩ ya monanio mathothaitĩ itiganĩte na onjoriani-inĩ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mwihoko wa arimi a macani warahurĩtwo, thirikari ĩkĩmerĩra ihinda rĩao rĩa kũrĩa na gaciko nĩ ikinyu. Mimi ni waziri wa kilimo. Kuringana na minista wa urimi Mithika Linturi, mwaka ũyũ nĩguo murimi wa macani kwamukira mbeca iria nyingĩ mũno anaheo irĩ ta mbonathi gukiringithanio na miaka ĩngĩ. Nataka kuhakikisha wakulima wa majani chai katika Kenya yote ile bonus mtapata mwaka huu haijawahi patikana duniani. You get the highest bonus this particular year. Na ni sababu gani nasema? You know, we've also tried to intervene to manage cost. Wachana hata cost ya production, even cost in terms of management and running of the companies. Uheani wa bataraitha ya raithi kuhitukira ministry ya urimi undu umwe na kunyihia marihi maria murimi arengagwo ma guthia macani thĩinĩ nĩ makinya ma bata maria magwetetwo kuhotithia gukinyanĩra kwa undu uyu. Hata ile fertilizer sasa wakulima watapata katika mwaka huu ujao. That fertilizer will retail or mutanunua na below the 3,500. The procurement of fertilizer for the next rains has been concluded. Ya mambo ya watu wa majani chai. Ithi cia macani na gutanywo kugunĩka makĩria ica ikuhĩ, thirikari ĩkĩranĩra gwĩkĩra macini 12 cia guthia macani ma orthodox ithi-inĩ itiganĩte. Tuweze process mambo ya orthodox tea. Because in the world market iko na demand juu na bei iko mzuri zaidi. From the CTC tukiteleka mtambo wa kutengeneza orthodox, we increase the price of our tea by 3 times. Mwena-inĩ wake Enos Njeru ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya KTDA nĩ ũrĩtie thirikari ĩkĩrĩre mũbango wa gũthondeka kĩganda gĩa gwĩkĩra macani bagiti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ kĩguni kũrĩ arĩmi. Na hii variation ni mojawapo ambayo itasaidia wakulima kupata bei ya juu. Njuzi tulikuwa tuna launch majani ya timbers. Tulienda kufanyiwa hiyo kazi yote Ketepa huko Kericho. Ningĩ thirikari nĩ ĩhoetwo kũhotithia arĩmi kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca, ihoya rĩgĩikio rĩa kũnyitĩrĩra rũhonge rwa kĩmbeca rwa KTDA rũrĩa rũĩkaine ta Green Feather. Tusaidie kama Greenland Feather tuwe tunapata hiyo pesa kutoka kwa serikali hiyo ya Hustler Fund. Wakulima wawe wanapewa kupitia Greenland Feather ndio wapate mikopo yao kwa bei ya chini. Hadini ya Kameme TV, Detora Koni Bataru wa Mwagi. Mepatiana nafasi